hamwe no rugari na uritu wa ciana. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 iroka ĩrĩa nĩ gũkinya mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka wa 2024 Akenya nĩ magũkorwo mambĩrĩirie kũigua ũguni wa kũrugũrio kerĩ ka mũtaratara ũyũ wa UHC amu nĩ mũbango ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ handũ wa rũma na makĩria matũũra-inĩ amu atungati aya arwaru marĩhunguraga o mũciĩ matũũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo gĩa Kericho Green County-inĩ ya Kericho niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Thank you Kate, nĩ riboti yo nĩ wĩra mwega mũrutĩte mwena ũcio mũrĩ na Njenga wa Wambui. Tugithie na mbere o tũrĩ o riboti-inĩ icio cia ũgima wa mwĩrĩ, aheani a motungata ma ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ nĩo health promoters nĩ moete mĩhĩtwa yao ya ũtungata na kwĩranĩra gũtungata mũingĩ mehothete. Mũbango ũyũ mwerũ wa kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ kuma matũũra-inĩ ũrĩ rungu rwa watho mwerũ wa mũbango wa UHC ũrĩa President William Ruto arĩkĩtie gwĩkĩra kĩrore. Mũbango ũyũ ũrongoreirie kũgacĩrithio kwa kĩgĩna kĩa ũrigiti wa mũingĩ kĩrĩa gĩcenjetio kuma NHIF kinyagia NSHIF ta ũrĩa Wangui wa Mwangi aratarĩria. Tunaahidi kutumikia jamii zetu. Magana ma aheani a motungata ma ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ kuma ituri ngũrani arĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa andũ 100,000 arĩa thirikari ĩratũma matũũra-inĩ moete mĩhĩtwa yao mbere ya President William Ruto na mũingĩ wa bũrũri hĩndĩ ya mambura ma macujaa kaunti-inĩ ya Kericho, mĩhang'o ĩrĩa ĩterebetwo nĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nahumicha. Na tuko tayari kutumikia jamii zote. Mũbango ũyũ mwerũ wa kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa akinyanĩrio rungu rwa watho mwerũ ũrĩa President William Ruto arĩkĩtie gwĩkĩra kĩrore. Watho-inĩ ũyũ mwerũ wa UHC, aheani aya a motungata marĩ rungu rwa gĩcunjĩ kĩa ũgima wa mwĩrĩ wa mũthingi ũrĩa wekĩrĩire ũrigiti matũũra-inĩ, ũrigiti mathibitarĩ-inĩ ma ikĩro cia thĩ, kwagĩrithia ũgima wa mwĩrĩ, ũtungata kũrĩ arwaru a mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagwo na motungata mangĩ. Mũbango ũrĩa ũigĩtwo rungu rwa thirikari cia matũũra. Mamwe ma mawĩra marĩa marĩrutaga matũũra-inĩ nĩ hamwe na kũheana motaro ma mĩikarĩre mĩega, gũthũrima ũgima wa mwĩrĩ mĩciĩ-inĩ ĩrĩa makũgaĩrwo, gũthũrima ũrĩa ciana cia thĩ wa mĩaka 5 irakũra, kũmenyerera arwaru hamwe na mawĩra mangĩ. Watho ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũthingi no ugĩte kũmbwo kanjũ ya ũtarani ya kĩbũrũri ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mwandĩki mũkarũ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ hamwe na kanjũ ya ũtarani ya kaunti ĩrĩa ĩtongoragio nĩ CC wa ũgima wa mwĩrĩ. Ũndũ ũngĩ ũgarũrĩtwo rungu rwa watho ũyũ mwerũ nĩ kĩgĩna kĩa NHIF na gĩgatuĩka NSHIF kĩrĩa kĩrabatara mũkenya wothe eyandĩkithie hamwe na raia a bũrũri ũngĩ arĩa maroka gũkũ bũrũri-inĩ gũikara ihinda rĩa mwaka ũmwe. Ciana cia ngenge iria andĩkithagio na kĩgĩna gĩkĩ cia ciarwo na kwaga kwĩyandĩkithia ũrĩa iga hatĩka-inĩ ya kũhũrwo faini ya ciringi mirioni 2 kana kĩoho kĩa mĩaka 3 njera, na gũtirĩ mũkenya ũrĩa amũkagĩra motungata mothe ma thirikari ateyandĩkithĩtie. Watho ũyũ ũmbĩte rũhonge rwa mwanya rwa kũramata kĩgĩna gĩkĩ kĩa NSHIF, kĩgĩna kĩa afya bora kĩa ũgima wa mwĩrĩ wa mũthingi, kĩgĩna kĩa ndwari cia ihinda iraya, kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra ũrigiti wa hinahi hamwe na kũmba kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩhĩtũkagia marĩhi kũrĩ mathibitarĩ marĩa mareheanaga motungata ma NSHIF. Rũhonge rwa kũramata kĩgĩna gĩkĩ rũhetwo wĩra wa kwandĩkithia Kenya, kwamũkĩra marĩhi mao mweri, kũheana marũa kũrĩ mathibitarĩ na arigitani hamwe na kũhĩtũkia marĩhi. Watho ũyũ ugĩte kũmbwo bodi ya rũhonge rwa kũramata kĩgĩna gĩkĩ kĩa NSHIF ĩrĩa ĩkũmbwo nĩ chairman ũrĩa ũrĩheagwo wĩra nĩ President, PS wa ũgima wa mwĩrĩ, PS wa kĩgĩna, mũnene wa watho, mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya magavana no ndagakorwo arĩ gavana, abitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ hamwe na arũgamĩrĩri angĩ 5 a honge ngũrani. Akenya othe nĩ marĩrutaga mbeca cia kĩgĩna gĩkĩ kĩa NSHIF kũrĩa andĩkwo na andĩkani marĩrengagwo gĩcunjĩ kĩa 2.75 harĩ igana kĩa mĩcara iria nĩ gatagatĩ ga ciringi 300 na 5,000. Arĩa matarĩ na mĩcara no nĩ mathũkũmaga na njĩra ingĩ, marĩrengagwo gĩcunjĩ kĩa mbeca iria monaga oro mwaka kũringana na mũtaratara ũrĩa ũkũheanwo nĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ. Oho na famĩlĩ iria itarĩ na ũhoti nao marĩrĩhagĩrwo nĩ thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tumpongeze kwa makofi. Thegio Wangui nĩ riboti ona riboti yo rĩu matũũra-inĩ mangĩ thutha wa thirikari ya kaunti ya Kiambu kũrugũria ateithĩrĩria a arwaru arĩa magũteithia mũingĩ matũũra-inĩ na kũnyita itemi harĩ kũgitĩra mĩrimũ ta ya kũgwatania, rĩu nĩ manjĩtie kũhungura matũũra-inĩ gũkinyanĩria kĩbarũa gĩkĩ. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ arũmanĩrĩire nao ũtungata-inĩ wao na akaharĩria riboti ĩno.
sisi tumewatembelea. Ateithĩrĩria aya arwaru magairwo mĩciĩ igana rĩmwe o itura kũrĩa ũigĩrĩrĩki wao nĩ gũthomithia, kũmenyithia na gũteithĩrĩria kũgitĩra mĩrimũ ya kũgwatanio ũrĩa ĩngĩthemwo. Na thirikari ĩgatwĩhoka atĩ ona tũgĩtuĩkania thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno rĩ nĩ tũkũrora maũndũ ma security level itu na nĩ matũteithagia magatũtĩrĩini rĩngĩ magatwĩra ũngĩgĩthiĩ ũgĩkore kwĩna mbara rĩ wĩra waku nĩ kũripota. Ona thibitarĩ noguo twĩkaga kwĩ case ũngĩthiĩ ũkore thĩinĩ wa mũciĩ ũnene ndũngĩhota kũhandwo, koguo ũrĩa twĩkaga rĩ nĩ kũrifa to the next level. Koguo niĩ ndĩna mĩciĩ igana rĩmwe, koguo o mĩciĩ nĩ ndĩmĩhete namba, nĩ thiaga kũngĩ ngakora rĩngĩ mũtumia nĩ aragĩire mwana hwaĩ, kũngĩ nĩ thiaga ngakora mũndũ wa cukari, kũngĩ nĩ thiaga mũndũ wĩ bed rest ndarahota gwĩka ũndũ, koguo tũgayanĩtio na matũ. Koguo itũra rĩrĩ rĩakwa rĩ nĩ hotaga kũheana ũhoro kũrĩa mbere ũrĩa ndĩrutĩire thĩinĩ wa mĩciĩ icio igana rĩmwe, ngayanĩtio mĩciĩ 5 o wiki. Mbere ya matambũrĩtwo na kũheo wĩra ũyũ marakoragwo na ihinda iritũ kũiguithia mũingĩ wĩra wao, na rĩu marĩ na wĩra mũhũthũ wa kũruta. Tuoka mũciĩ teno rĩ nĩ marona ona twathiĩ ũguo toko ndacerera mũmemba household number 30 nĩ arona o ũrĩa ndĩramwĩkaga tene rĩ no nĩ arona nĩ ta ndagĩtarĩ woka rĩu ona ingĩmwĩra nĩ mũrwaru ndĩmũribae rĩ ndĩmwandĩkĩre no referral book rĩ ona andũ ao nĩ makũmwĩtĩkia na tũnyitane na tũtware mũrwaru witũ thibitarĩ kũrĩa ndaraigua wega makĩria. Thengia ya kũhũthĩrwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũthaitĩra mũingĩ no makoretwo makĩhũthĩrwo kũheana ndawa na gũtara arĩa marĩ na mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio kũrĩa mamanyabaraga na kũmatungata. Mbere nĩ tũrathiaga mũndũ agakũria we wĩyo, mũndũ ndarakwĩhoka, mũndũ agakũria akenda kũmenya urumĩte kũ kana wĩna baji ya kũruta wĩra, nona maũndũ ta mau no kuma thirikari ĩtũtambũre rĩ na twĩkĩre to gowns to nĩ wakiona ũrĩa tũthakarĩte rĩ mũndũ arakora etereirwo. Arĩa makoretwo makĩamũkĩra ũteithio ũyũ magĩtarĩria ũrĩa mahonokeirio mathaa na mbeca. Saivaga mathaa ma andũ aingĩ tondũ rĩngĩ mũndũ ndarĩ na hinya wa gũkinya harĩa agĩrĩirwo nĩ gũkinya no moka magagũteithia, yani magakũrehera okorwo nĩ ndawa no ũteithio wa mũthemba wothe ũrĩa ũkĩrĩ naguo. Niĩ ingĩandĩkithia harĩ thirikari atĩrĩrĩ ona mathiĩ na mbere na mamathomithie mũno makĩria ona matukane na ndagĩtarĩ iria ingĩ nĩgetha mahote gũka gĩcagi-inĩ tondũ nĩo maramenya mathĩna marĩa megũkũ gĩcagi-inĩ tũrĩ kana mĩgũnda-inĩ. Ateithĩrĩria aya nĩo morotereirio gũkorwo marĩ ngathĩ ya mbere ya ũrigitani nĩ thirikari na no marongoreirio kũhũthĩka kũgitĩra gũtherema kwa mĩrimũ arĩ njĩra ĩmwe ya kweheria mũhatĩkano mathibitarĩ-inĩ. No marĩ na nganja na ithuĩ tondũ moragia atĩrĩ aya nao rĩ marutirwo no rĩrĩa maronire thirikari nĩ yatũtambũra marona kweli angaya wĩra ũrĩa marutaga nĩ wama tondũ rĩu rĩ tũtingĩgĩthiĩ tũhenani wa mbere ũkĩtuĩka health promoter no mũhaka ũkorwo wĩ trustworthy mwĩhokeku na rĩu rĩ rĩrĩa marakoragwo na nganja icio rĩ nona tarĩ ũguo twĩkĩrĩte tũrahirwo kinya nguo cia wĩra maragĩtwĩtĩkia rĩu mena confidence na ithuĩ na no gaka tu mena confidence na ithuĩ tondũ twĩna kĩndũ twĩtaga identification. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thengio Gĩkunga. Tũgĩthiĩ na mbere, President William Ruto o rĩngĩ anyitĩrĩire atĩ thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra gũtirĩ ndururu ya mũingĩ ĩkarĩkĩrĩra mũhuko-inĩ ya andũ kĩũmbe. President no acokeire mũrũgamo wa atĩ gũtirĩ gĩcigo kana andũ megũthutũkanio tabarĩra-inĩ cia thirikari nĩ tondũ wa mĩrũgamo yao ya ũteti na matua marĩa matuire gĩthurano-inĩ kĩhetũku. Wawerũ wa Nyambura nĩwe wĩna riboti ĩno. Igũrũ rĩa gũtwara ũgemu wa thigũkũ ya thirikari matũra-inĩ, President William Ruto ahũthĩrĩte mweke wa ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Mashujaa kũririkania Akenya atĩ gũtirĩ ndururu ya mũingĩ ĩkũhũthĩrwo ũrĩa gũtagĩrĩire kana ĩrĩkĩrĩre mĩhuko-inĩ ya andũ kĩũmbe na njĩra cia ungumania. Pesa zenu zitatumika kwa njia inayofaa, haitafujwa, haitaibiwa, wafisadi hawatanyemelea, na tayari nimetangaza katika taifa letu la Kenya na mtaona mambo hivi karibuni
ya kwamba wale wote wanahusika na kuiba pesa ya Wakenya na mambo ya ufisadi na mambo ya ukora, mambo yao ni matatu. President anyitĩrĩire atĩ mũrũgamo wa thirikari yake nĩ gũkunderia macira ma ungumania ta ũrĩa kwahotekeka, ona angĩkorwo nĩ ũndũ ũgũbatara gũtacũkĩria makinya andũ arĩa metokoyanagia na waganu ũyũ. President augĩte atĩ Akenya nĩ andũ metungumanagia na njĩra nene na ti kĩhoto kuona andũ anini magĩtongia na thigino yene. I want to guarantee every citizen of the Republic of Kenya that we will hold your hand as you make your contribution in whatever you are doing, in a small way, in a big way, as a casual worker, as a permanent and pensionable worker, as a worker on contract, as a person waking up early and sleeping late, in driving the wheels of our economy, in pushing the destiny of our country in the right direction, that you have my support. Arĩ gĩtugĩ-inĩ gĩake gĩa ũteti gĩa kaunti ya Kericho, President no acokeire mũrũgamo wa atĩ gũtirĩ gĩcigo kana andũ megũthutũkanio tabarĩra-inĩ cia thirikari nĩ tondũ wa mĩrũgamo yao ya ũteti na matua marĩa matuire gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Hakuna Mkenya atabaguliwa na serikali ya Kenya kwa misingi ya kabila, dini ama siasa. Sisi ni ndugu moja wa taifa moja with a common destiny as a people of Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba jukumu letu mbali na kuunganisha Wakenya ni kuhakikisha ya kwamba tunabadilisha taifa letu kwa miradi na mipango ya maendeleo. We join the people of this county and other Kenyans in celebrating the gallant men and women who put their lives on the line to attain our freedom and restore our dignity. Your Excellency, we celebrate these men and women because they believed in the power of Africans in defining their destiny in socio-economic transformation. We will never have enough words to thank the Kenyan people for contributing not only to our freedom, but also for consolidating, helping the Angolan people to consolidate our independence. President no anyitĩrĩire atĩ nĩ ataũkĩirwo wega nĩ ũrĩa Akenya mahatĩrĩirio nĩ thogora wa mũtũrĩre, ĩndĩ anyitĩrĩire atĩ kwĩna mwĩhoko tondũ mwaka ũkĩte mĩtaratara ya gũthathaũrĩra Akenya mũrigo ũyũ ĩrĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩkĩarĩra nĩ kwambĩrĩria kũgĩa na maciaro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thegio Waweru nĩ riboti ona tũrĩ oku kĩharo-inĩ gĩa Kericho tũmũrĩke mutino ũhanĩkire mwena ũcio kũrĩa kũrokire kuoneka hathara rũcinĩ rwa gũkĩa ũmũthĩ rĩrĩa andũ arĩa mauma raini-inĩ ya kũingĩra kĩharo gĩa Kericho Green mambura-inĩ ma Mashujaa magĩire na mũtindĩkano na gũcũngĩrĩria ikuũ cia atumia ana gũkũ andũ angĩ 13 magĩtigwo na nguraro. Riboti ĩrĩa yandĩkithĩtio nĩ maabithaa a borithi yugĩte kũrĩ thaa 9 cia ũtukũ rĩrĩa mũndũ ũkwendagia cai hakuhĩ na kĩhingo namba C aitire cai riko na ndogo ĩrĩa yumire yatũma arĩa mauma raini-inĩ mecirie nĩ ndogo ya gũita maithori ĩikirio na ũguo marika gwĩthara. Riboti ĩno makĩria ĩrĩ na Winnie Kimani wa Mũngai. Maithori ruo na ihoru nĩcio irokeire aikari Kericho arĩa mekũrokete ngururio kĩharo-inĩ gĩa Kericho Green gũkũngũĩra mambura ma Mashujaa. Ilikuwa furaha kwetu, lakini saa hii imekuwa kilio. Ota mutugo Akenya kuma Ng'ongo na Ng'ongo mekũrokete ũtukũ gũtanathererũka na kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa yandĩkithĩtio ceceni-inĩ ya borithi ya Kericho kũrerĩkana atĩ nja wa hingo kũrĩa andũ mekũhingĩrĩirio kuma na mũtumia ũkũrugaga cai ũrĩa wĩtĩkire riko na waruta ndogo ĩrĩa andũ meciririe nĩ ndogo ya gũita maithori na manjĩrĩria kũra na kwenda kũingĩra kĩharo-inĩ kĩa hinya. Kuna force ilitokea kwa watu wengi wenye walikuwa wana enda kwa kiwanja
alafu geti ikafungulika. Saa watu wenye walikuwa mbele wakaanguka chini, wote wakaanguka chini. Wenye walikuwa nyuma wakapitia juu. Saa wakakanyaka wenye wako mbele. Muraganiririo wa andu wihiriirio ni irima riuma hakuhi, amwe magua kuo na angi mamagera iguru. Miliona simu hapo, miliingia na watu wengi sana. Hata mzee tulikuwa na yeye, sikuona mali alienda. Thutha wa githagathago giki giothe, aria mekugurarite mahanyukirio thibitari-ini munene wa Kericho kurigitwo, no andu ana ni megukwite na angi 13 aria ni hamwe na maabitha kuiga ugitiri matigwo na nguraro cia mutwe, mugongo, kuneka moko na maguru na ingi. Sister yangu, pole. Nasema pole kwa Mashujaa na yeye, tulikuwa na yeye. Alafu akapotea, sijui iliingia wapi. Alikuwa anasomea TTI Eldoret. Tulikuwa tunatarajia tuende graduation. Muingi uriti ukoragwo na mubango na wetereri wa kuingagira iharo-ini hindi ya magongona tama ya mabũrũri. Mtu akikuja stadium yoyote ama pale yote ambao kuna tamasha, lazima tupange foleni na tupatie watu vile wanaingia, mikakati ya kuingia, kwa sababu gate ni moja. If gate is one, we cannot manage to contain over 10,000 people so that we can move. The government, wakati tunafanya sherehe kama hii, inafaa tuwe na mpangilio, mkataba, ili watu wakuwe na mambo ya mpangilio ya kuingia katika viwanja kama hivyo. President William Ruto gatagati-ini ka Kenya ngi ni atumite ndumiriri ya macakaya kuri family cia anacio na kwendithiria aria magurarite kuhona kwa naihenya, akiuga ni maramahoera. Kama kuna msaada yeyote utusaidie ili tufanyie sherehe ya mwisho ya funeral. Miri ya anacio igitwo musare-ini ya thibitari wa Kericho yetereirio thuthuria wa miri. Handu-ini ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mugai. Thank you Winnie, ni riboti yo. Ni mwihoko witu ati aria magurarire ni megukorwo makiamukira kuhona kwa naihenya, na aria matigirwo ni andu ao magie na kumiriria gukinyiria hau tukinyitie. Tukwamba tuhumuke o hanini, ndugathie haraya ni amu no turacokereria turi na magi. Hello, keno tauni. Ate kana keno tauni. Taigua yuyu. Doi keno ni tauni ri rakura na ihenya. Fiu bũrũri-inĩ wa Kenya. Sasa tutirigaine. Niwe ndacokia keno. Ndukauge yagayanirwo na ndia kwirire. Kundu ti kungi. Guku ni na Wiri Gardens. Keno tauni iri o haha. Na no mita 500 tu kuma barabara ya guthie Murang'a. 50 by 100 turakwenderia 1.5 million. Peke yake na site visit noro muthenya na ni free. Tucerere wafici Juja City Mall second floor, kana hore thimu namba 0710 520 520. Craven Estate ni mrakohe mweke wa malipo pole pole na Wiri na Craven Estate. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Oh yes, goko top kia twehitire ha uhoro wa zogorare kamoche reka na mukau tondu ni gutinangia ginyagia 395,000 only. Giri 395 peke yake. Goko tore Joska Kagudo Road. Mugondo tuko turekeirie borehole na tugagutambiria mai okea. Tugagwikirira water storage na pio gutigirira wena mai hende ciothe. Na kuo Juja turengete thogora kinyagia 495,000
only. Na cio ici ciothe ni title cia mugunda uyu. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, Fast Floor. Kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigiria. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia hitu ni mohigiire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Gatho o ringi ni guthie na mbere guikarania na ithuĩ ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Akenya ni macanjamuritwo na mwagoma ma mambura-ini ma mwaka uyu ma mashujaa maria matabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kericho Green County-inĩ ya Kericho o kuma mwago wa monanio ma utaramu wa kũmbũkia ndege gũthoitha kwa mbirarũ kinyagia ũgemu wa nyĩmbo iria icorete mbica ya ũrũmwe bũrũri-inĩ nĩ mamwe ma maria magucĩrĩirie maitho ma mũingĩ mambura-ini maya ma mwaka uyu ta uria Njenga wa Wambui uria onake okoretwo ahurite kambi kuria Kericho aratariria. Karibu ni makiri ma Akenya mekinyitie kiharo-ini gia Kericho Green wa sherehe ya leo makihura kiharo giki kiria kina uhoti wa gukua andu 10,000 ya mahingĩrĩirio nja makioneka gukorwo mari aingĩ ukiraria metha-ini. Sasa nimekuja hapa saa 6 usiku. Sasa unasukumwa na mapande. Sasa sina hata nini naitizwa kadi. Thaa ithatu cia kiroko niguo President William Ruto ambĩrĩirie igongona ria mashujaa. Ona gũtuĩka ritabanĩtio na ihenya ritigatharario nĩ mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura kuma mathaa ma thaa 5. No ona rikihikagwo muingi ndunaga kunyotorwo na nyimbo cia ndurire itiganite kuma Rift Valley. Bururi wacio ugicora mbica ya urumwe urio hakitwo rangi ni ugemu wa matonyo ma unduire wa Gĩkalenjini. Makinya magituma amwe maremwo kureka rwimbo rurire thi. Thutha ucio mbirarũ cia thĩ nyũmũ a maĩ-inĩ na rĩera-inĩ mathoitha kuonania imwe cia indo iria mahũthagĩra hĩndĩ ya mbara kuma iratũ, nguo, mihuko na matharaita matiganĩte. No na maobithaa a borithi a NYS na scout kuma mathukuru matiganĩte matitigĩtwo thutha. Thutha ũcio arĩa mauma thĩiniĩ na nja wa kĩharo macokete gũcanjamũrwo nĩ mbirarũ cia rĩera-inĩ arĩa monanĩtie ũtaramu wao wa kũmbũkia ndege na kũng'ethanĩra na itoi kuma rĩera-inĩ. Na marubani wetu ndege aina ya Tukano maguta ũyũ matiĩrĩga kũwona amu ihenya o rĩrĩa matambũrĩte no rĩa magũrũ. O aikari a Kericho nĩ makenereire ũthii wa na mbere ũrĩa ũtigĩtwo gũkũ kumana na mambura ma mashujaa ta kĩharo gĩa Kericho Greens kĩrĩa kĩrakirwo na ihinda rĩa mĩeri 2.5. President William Ruto akĩendekithia gĩcenjio rĩtwa gĩtagwo Kiprugut Chumo ũrĩa warĩ mũhotani wa mbere mahenya-inĩ ma Olympics kuma bũrũri wa Kenya. By renaming this Kericho Green Stadium after him, I think he deserves it. Na thutha wa mambura maya ma mashujaa gwakogwa barabara itiganĩte taũni ya Kericho na cigekĩrwo matawa oro ũndũ ũmwe na kĩharo gĩkĩ gĩa Kericho Greens nĩ mamwe ma mawega marĩa aikari marĩririkanaga marĩa maumanĩte na mũthenya ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Kericho njĩtagwo Njenga wa Wambui.
Thegio jega ni ugemu ucio na kuo thiini wa kaunti itiganite mabura ma Mashujaa makinyanirio o wega makomishona a kaunti magavana na atongoria ikiro itiganite magitongoria muingi ukungwiri-ini uyu Wangari Maria wa Muigana niwe uraturehera muthiururuko uyu wa icigo itiganite. Kaunti-ini ya Nyandarua mabura ma Mashujaa matabanirio kiharo-ini kia mathako kia Oljororok magitongorio ni gavana Kiarie Badirisha uria ugathiriirie ikinya ria kuruguria motungata ma urigiti matura-ini. JM Hospital hii yetu hospitali yetu tumeiweka sasa kuwa level 5 na tunaendelea kuimalizia ili iwe ni kama referral hospital yetu hapa Oljororok. Tiari tunataka kuwa na maternity kubwa sana hapa Chamuka dispensary. Kwa hivyo tunataka watu ya kuwasaidia pale nyumbani, anakuja pale nyumbani anakupima sukari, anakupima chumvi, anapima kila kitu, anaona kama imebalance sawa sawa kwa mwili. Ndio ile wakati yule mtu amekuja pale nyumbani anakuadvise wakati inafika kuenda mpaka hospitalini, unafika hospitalini wakati umeshaambiwa shida iko gani. Na kwa kaunti-ini ya Embu ndumiriri nota ino gavana wa Embu Cecily Barire akioria muingi uhe mweke maabitha a ugima wa mwiri aria marikoragwo matura-ini. Lakini turamauria na gitio nundu wa sensitivity ya wira uria muraruta na training iria agirwo guka kwimwe agirwo guka through the Ministry of Health Nairobi. Ni turenda riria murenda gutungana na andu aya kana murenda gupartner nao, tafadhali respectfully come through the Department of Health. Uhoro wigi ugima wa mwiri noguo uthamakire kaunti-ini ya Murang'a mabura-ini maria mauma kiharo-ini gia Kimorori Keno gavana Irungu Kang'ata agiukirira aria marahotomia waki wa thibitari ya Kenneth Matiba. No ndiramudaitha please muringwo nitha ati mundu ni umaga guku Keno no athire Thika guthondekwo na Thika ti Murang'a ni Kiambu. Igwirani atumia na athuri acio acio mathiaga thabarĩ ndaihu ya kwenda guthondekwo. Najua pia kuna yale mashamba ambao ni ya serikali. Tunataka kuwahimiza kabisa tujiepushe na kuingilia mashamba ambayo sio yetu na ambayo hatujapewa. Na kwa kaunti-ini ya Kirinyaga iria ciekereirwo ni ciegie bara ya njohi ngananie komishona wa kaunti ino na iyo Matobiko akirutira mukana aria marendia njohi njekirire mukana. Na kama ni mlevi na unataka Kianyaga kwa mwalifu, kwa sababu tunasema hii pombe ya second generation haijapimwa, iko na madhara zake, na mara nyingi tukifanya raid tunapata hapa. Ndumiriri egi ugiteri egikindirwo kaunti-ini ya Meru atongoria makiorio matigatonyererie ngarari na ndugamano cia uteti maundu-ini megie ugiteri. Viongozi wote wa Meru, sisi wafanyakazi wa serikali na hasa wale ambao tuko katika idara ya usalama, sisi hatuhusiki na siasa ya aina yoyote. Sisi haja yetu ni kudumisha sheria na utangamano, law and order. Oho muingi ugithingatwo wikare wihaririirie riri kurerigirirwo mbura ya El Nino. Ngiribotera Inooro TV Getu Wangari Maria wa Muigana. No, kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu, nakatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi eno. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bo amituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa.
goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit uria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nituye ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegukũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Masaya Akiba ni sasa. Save using your Equity mobile app or Equity online. Save for your short-term goals or long-term goals. Be it school fees or to start a biashara, to buy a house or a car, save for a plot or equipment, or even a wedding or a vacation. Save using your Equity mobile app or Equity online and start your journey to realize your goals. Kusave ni rahisi na Equity. Karibu member. Niere irakura na thithidi nene muno thiini wa Nakuru County na nikio Sibamon Investments Limited riu makureheire Mirimani Estate iria ni gated community kundu uri ukiragio ni tunyoni kundu kuhoreru kundu ngitiga family yaku ukama mathere utare na wasiwasi tondu neighborhood ikaragwo ni who is who thiini wa Nakuru County. Nyumba ici ni 4 bedroom maisonette na ciena master and suite na o nyumba ina title yayo uguo ni kuga ati ona no ugurirwo ni fegi yaku na thogora ni 8 million na wa book ugekirwo interior finishing iria ukwenda wihike tondu irahurio tangi mahio hauhora makeria macerere Gilgil Town igoro wa Equity Bank kana Ruiru thimone 0745 888 111. Kansa ti twiro ria gikuo no utorie kansa twaitua ria gutuika mutorania na ndugatuike wa kuhinyiririka twaitua ria guthurima gwogima wa mwire waku kaingi ria wega no rumirire utari wa ndagitari no twaitua ria gutorania ndumiriri no wareherwo ni Royal Media Services ni tugwiciragia. Igatho o ringi ni twacokereria riu tumureke cia mathako mehariria mabitika cia muthako wa taekwondo ni manyitite thinga bururi-ini iria cirigiriirwo gukahanika kuma tariki 9 kinyagia 11 mweri wa Dithemba mwaka uyu kaunti-ini ya Mombasa. Akiaria hindi ya mehariria maya cukuru-ini wa Waridi mwena wa Utawala, Duncan Ndungu uria ni murutani wa muthako uyu augite ari na mwihoko munene wa arutwo ake gukanyita itemi bitika-ini cia kibururi. Ndungu akoretwo ari murutani wa mathako maya kwa ihinda ria miaka 30 na arauga utaramu wake ni uhete arutwo aya kiria marabatarania. Oritie andu kuyukia mieke ya muthako wa taekwondo amu uri na uguni munene kimitugo kwiyandika mawira ona gwata kwigitira. Andu magioka kugimara na no matige uhoro wa kunyua bangi kuhura ndawa cia kurevia ona maundu mangi maingi maokora riu ningi ha thirikari onayo yone uria ciana cingiteithika ni undu wa mathako ta maya. Alafu ni kuri maundu tugeragira maritu tondu ta riu riria uravundithia ciana ta ici aciari amwe monaga tari bara uravundithia ciana no muthako uyu tu wa bara muthako ni sports iria ingi thiini wa Kenya. Riboti ya mathako ta uria ihaririirio ni Petronila Nzilani niyo igututirihera mohoro maitu ma Inooro hwaine muthenya wa umuthi no ni undu wa mathaa tina mangi twebembaine namo ciehanda thaa 3 ugwetikira kunyitanira na ithuĩ ciehanda hindi yo. Ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina mumemerekia witu na njira ya cieko ni Stanley Kenyaji tucemanie 3.
endaga kwiyuraga ni tondu wakwa ni mahitia makwa ati Brachiro no kwiriria uguo ati